gutikanage hindi ingi Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa mahinda maku ona wirutiri waku na gucagura Kameme TV muthenya wa umuthi uri wa kere wa kiumia tukoragwo tukinyitanira nawe thiini wa tafarira ya Mumburo kwambiriria mahinda maya na muthenya wa umuthi tuko tugitwikania kaunti-ini ya Nyandarua. Kaunti ya Nyandarua yuikaine muno ni undu wa maundu megie urimi undu umwe na iria na ni kundu gutakoretwo na kurathimitwo ta icigo iria ingi na macani na kahua no kiria mehokete muno arimi amwe nocio kiari pyrethrum na ni yakorirwo nayo ikihana ta yakua. Hihi mari na kioneki gia gugakorwo magikinyaniria hihi mahua mao kana pyrethrum ni kariuka? Aikaria Nyandarua hihi arimi a waru, arimi a mboga, arimi a karati mahota gukorwo magiromboyo makiria kugacirithia maciaro ma migunda yao ona magetha mao magathondekwo na njira ingi handu ha kuriyagirwo ni turia nime kana brokers aria makoragwo makiumira magakorwo magitahira kigina kinene ona hihi makihuthira ungumania wao gukorwo makigwatira maciaro ma migunda ya arimi na arimi magatigwo magicakaya. Thiini wa studio cia Kameme TV hwaine wa umuthi kurigania nani tugunyitanire na kwenya thuku arogamite ari mubunge kana arahona giturwa kia mubunge kuria kaunti-ini ya Nyandarua gicigo-ini gia Kinangop. Kurigania nake ni Faith Gitau nake arahona na giturwa kia murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Nyandarua. Naguo muthia makiria ni Francis Kimemia arahona giturwa kia ugavana ali na tigiti wa kiama kia Jubilee. Nothe mali na tigiti wa kiama kia Jubilee na tugukorwo o mundu kugia na ihinda riake riganu ria gucokia ciuria tugukorwo tukihuthira ndagika 2 nginyagia 3 gukorwo mundu agicokia kiuria kiria angikorwo akiurio na ni tugukorwo tukinyitanira nawe onawe mwiroreri wa Kameme TV kugerera ndumiriri cia 21182 Facebook Kameme TV Kenya udumwe na Twitter @Kameme TV Kenya na no uhure thimu kurora namba icio ora na ngeri-ini cia TV yaku na karibuni sana guku wa Kameme TV. Leke twambiririe o mundu hihi we kwenya thuku ginyanagia na riu utanatuika mubunge ni atia wikire andu ake na ngofu kiria kingituma makoro magikuhe mweke? Ni ngoretwo muno ndi shughuli cia githomo uthomithia ciana ngoretwo na education trust yakwa ngathomithagia ciana iria cikoretwo cimite micii iria ina ukia na ringi ciana icio cigakorwo ciana njugi nithomithitie ciana ciganona kinya ngathomithia kinya university gacoka nganyitanira na community itu thiini wa matura mawira maria mararuta ngahuthira indo ciakwa akorwo ni social welfare ya andu itu oro wigie kugura hema maundu maria mahutagia matura ngoretwo ndi gatagati-ini ka maundu mau mothe ni hotete guthiruka matura 900 ma Kinangop constituency tugateithania na andu maundu-ini matiganite. Tugiuka kuri karibu sana Faith Gitau ni undu wa gwitikira guka na ni undu wa gukiamurwo ni kiama kia Jubilee ukoro kiriru kia federal ya kurana giturwa gia atumia. Hihi ni atia wikiri atumia kaunti ya Nyandarua iria gituma ukoro kienda ati no ngigia na mahinya makiria kana giturwa kinene no matwarithie na mbere ona makiria? Reke Joy mweke uyu ndimucokerie ngatho ni undu wa tunyita ugeni guku kwanyu wa Kameme ni thengio muno tirita riakwa ria mbere uguo ni tumuhete gitio muno na njugi ati nie Nyandarua ngoretwo kuo hakuhi riu miaka 10 giethe giturwa mwanya na ona 2013 ndari kuo na daga guthie through ndacokirio Nyandarua uguo ni nyitanire na atumia Nyandarua maundu-ini mao hakuhi mothe ona kuma ringiriria moe mbeca cia women fund na ni mateithĩtie muno na youth tunayo ngoretwo nayo ta ona students a university ni ngoragwo ndi matron wao uguo ni ngoretwo ngithii rugendo hamwe nao ona thuri na project ciao makanitha ngoretwo hamwe nao tugiaka makanitha tugithomithia ciana maundu maingi uguo ni njui Nyandarua fio ta guoko guku gwakwa na nikio ona maraumirire na njira nene muno marathura na marahe kura 160 Nyandarua ni tondu ni manjui na ngoretwo ndi hamwe nao na nikio ndiraigua ati ni undu wa kuhe hinya ucio ni ngumarutira wira
de thirikari-inĩ na nĩ njũĩ Nyandarua itũ nĩ tũgũkinya ikinya rĩmwe mbere. Aya nĩ ngatho na muthia Francis Kimemia mundu no yũrie nginyanagia na rĩu Francis Kimemia nĩ akoretwo na maũndũ maingĩ na uge munene hihi andũ a Nyandarua ngĩmorotera kina nĩkĩ ũngĩorota? Thank you muno na nyende kũgeithia andũ a Nyandarua na njuge nĩ tũkoretwo tunyitanie muno na andũ a Nyandarua gwĩka maũndũ maingĩ ano nyambĩrĩrie ta gĩthomo ngoretwo ndĩ chairman wa macukuru maingĩ ku kaunti ya Nyandarua cukuru ta Nyakiambi Girls ngoretwo ndĩ kuo ndĩ chairman na mĩaka 10 na twakorwo twĩna fund ya gũteithia ciana cia thĩni ciana cia tumia ndigwa ciana iria itarĩ mũndũ ũngĩmarũmbũiya na twathomithia ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ĩyo itũ gwethera ciana citũ mawĩra ndũcĩe mũndũ arĩkithĩtie ciana cia Nyandarua mawĩra kũngĩra nĩgetha mahote gũtuĩka empowered mahote gwĩka maũndũ mao na nayo nĩ agenda ĩmwe tũnyitĩte mũno kuona atĩ ciana citũ itigũcoka kumĩra mataũni-inĩ itarĩ na ũndũ ireka rĩrĩa ndakoretwo ndĩ thirikari ndonire kaunti itũ yarĩ na district 2 tu na gwatua kwandĩkanwo wĩra kwandĩkana guo district 2 tu ũguo arĩa angĩ makĩandĩkĩrwo ciana 20 makĩandĩkĩrwo ciana 50 mena district 5 ithuĩ twandĩkagĩrwo ciana 22 na district 2 na tũkĩgania district ĩyo ĩgĩkorwo ndĩ security ndĩ thĩinĩ wa Ministry ya Security rĩu twĩna district 7 ũguo na tarĩu andũ marandĩkirwo district ciothe 7 nĩ irandĩkirwo ciana gũkorwo twĩna ciana maigana ũna na indo ngĩtwatwa ciana 20 kana 10 na of course bara iria ciothe cia Nyandarua ta ciarami twaciaka hĩndĩ ya twĩna Mheshimiwa Kibaki ndĩ no kwarĩ na Mheshimiwa Uhuru Treasury gũciĩkĩra recarpeting ona gwaka ino njerũ ya kuma flyover gũthiĩ kinya Ndũndũri ĩgerete Karau na bara nyingĩ kuma Nyeri gũka Nyahururu kuma Naikuru gũka Nyahururu kuma Gilgil gũka Nyahururu bara icio itiagerekaga na ciothe nĩ twarĩkirie gũthondeka project cia maĩ project cia thibitarĩ ona kuona atĩ kaunti ya itũ nĩ yanjia kuoneka nĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere nĩ unfortunate atĩ Pilot Drum ndahotire gũsurvive no icio nĩ agenda imwe twenda kũriũkia nĩgetha tuone kaunti itũ nĩ hata gũthiĩ na mbere. Reke twambĩrĩrie nawe o hau wakorwo kiuga na kaunti ya Nyandarua nĩ kaunti ĩmwe ĩkoragwo ĩhana ta ĩtiganĩirio atĩ ona nĩ ĩrabatara kĩgĩna gĩa gũkorwo ĩkĩmĩiganania na kaunti kana ĩkinyĩre kaunti iria ithiĩte na mbere equalization fund. Hihi gũthiĩ na mbere ũngĩtuĩka governor andũ a Nyandarua nĩ atĩa na atĩa mangĩhoka harĩwe nĩguo makorwo makĩona ona nĩ ta marũmbũiyo na nĩ makinyanĩra na andũ arĩa angĩ kana kaunti iria ithiĩte na mbere? Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩenda kuga gĩkũrwo Nyandarua kwanza ũndũ wa mbere nĩ ũrũmwe tondũ kuma hĩndĩ ya wĩyathi kaunti itũ nĩ ĩkoretwo ĩna mbara nyingĩ mũno either mbara thĩinĩ wa kaunti ĩyo yenyewe na mbara na thirikari nene koguo ũgakora kaunti itũ yathiĩ although nĩ indo nyingĩ mũno makĩria ngora kũrĩa kwĩ mbura nyingĩ kũrĩa kũrĩ irio ciothe iria cirĩagwo thĩinĩ wa Kenya ciuma kaunti ya Nyandarua no kaunti ya thĩna mũingĩ nĩ kaunti ya Nyandarua kaunti ndĩrĩ university ũmũthĩ tũkĩaria kaunti ndĩrĩ industry no ĩmwe gũtirĩ investor no mwe tũngiuga major investor maroka kũu invest mbeca ciao tũradependio na ici tũraheo bilioni 5 kana 4 nĩ thirikari nene flash itũ nĩcio njũru makĩria mĩciĩ itũ 90% ndĩrĩ maĩ hakuhĩ 95% mĩciĩ ndĩrĩ thitima ũguo infrastructure itũ yothe nĩ ya collapse nĩkĩo ni gwa rais akiuga county itu ni marginal county going forward no makatuke na model ya economic kota guteithia county on na mbere ni kuongera value indo iria turakũria ku tuone atũngĩthondeka waru citu tuciongere value tunine horo wa Katanyoka bila sumu kuma kunia meku mareto Katanyoka bila sumu mainyeriria andu muno iria ritu ritiarata gukiria ciringi 40 ala mendetie muno na ngimanaidia kinya ciringi 1 liter tungengera value indo icio mboga karati iria tukoretwo tucoke turiukie Pilot Drum na twake factory thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua kuri indo ta sugar beets cinge handũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua cukari umage kaunti ya tugire cukari nja Nyandarua kone ya contribute cukari ku no ukure mirangi etagwo giant bamboo ithondeka tiles ithondeka nguo ne very prominent thĩinĩ wa international market na ndũngĩhonia thĩ yothe 60% ya thĩ yothe ndĩrahonio mirangi na kune gukura ku maũndũ macio mothe tukinyitaniria matrix ya economics icio ndagweta no mũno to focus na kuongera value iria yakũrio nĩ mũrĩmi ati gũtikĩndũ ikũma Nyandarua gĩtongeirwo value nigetha andũ itũ mote gũkorwo mena
mena mbeca mihuko tukaunti itwadu matire mbeca mihuko ni tugucokereria tukorwo tukithathaura makiria tukihukira hari we Faith hindi ria maundu maya mothe maragwetwo makiria ma wagi wa mbeca mutumia niwe ukoragwo akuire mburi tatha tondu wira wake ni gukira rucine kuhariria minji ciake mboga na waru no gwakinya gutire kindu kiregia muhuko hihi mutumia wa county ya Nyandarua umubangeire atia otoguo governor mtarajiwa rauga Nyandarua for a long time ni twikite marginalized kana igakorwo gutire mundu ramiciria kana ndiuikaine na nikio urona ona arimi makirima na aria marimaga muno ni atumia ni mokiraga tene guthi migunda makarima mageka atia waru ciao nicio raigwa cirombo cikombwo kilo ta 200 handu horia ciagirire gwikirwo 50 kgs uguo ni data Faith kana maitu wa county maundu mamwe ni tukuhurana namo ta waru icio gukorwo ati ni irekirwo kilo 50 na nigetha ona mutumia uri urarima ituike cia kumuteithia na kuciongerera value oguo kurerwo na mutumia uyu wa Nyandarua kumuhe hinya ndiramuhe hinya na ki atumia ni tuhetwo mbeca cia women affirmative action affirmative fund mbeca icio ni ikuhota guteithia mutumia uyu kumuonia wega wa kuongerera urimi wake kana maundu maria tukumateithia namo na maundu macio ni mariku na bemwe ni kumuonia ati onake no atuike wa kuigagirira mugate methaini hwaini onake no akorwo ati ni eguteithia family yake no ti gwetagirira muthuri oke amuteithiririe na makirio ona ciana ciake ciana cia mutumia uyu nicio cienja cikiria thina nicio cienja cietereire politician oke amahe ciringi 2 kana 3 na riu twina youth fund iyo ni ndi maitu wa county ni ngunyita anake othe a Nyandarua ndimonererie wega wa kuoya mbeca icio in fact ni turari na CS the other day akiheana checks cia atumia na youth ndirona ati youth riria atumia maraheo milioni 11 youth maraheo milioni 1 ni undu wake tondu gutire mundu umonetie fata wa kuoya mbeca ici na ona korwo kwina fata wa kuoya mena guoya mareciria ati mekuoya maremwo ni kuriha no ni korwo hena mundu uramanyitirira na nie nikio njugite ni ngunyitirira ginya youth ino ndimonie fata wa kuoya mbeca icio na watumia ndimanyite ndimonie ikinya gwa ikinya na nikio kwiragwo mutumia no muhaka empower mutumia uyu ungi haya na nitugukorwo tugicokereria na ndiramenyithio twina andu marambiriria kuhura thimu na reke twambe tuo emwe tucokererie tuthie na mbere gura wa Thika eko hana tajara wake man ni kwega muno na nigi gato gura wa Thika ngata ko moria te wa mbere tabo mageithie twageithika de moria terere abere ndake na tondu ndake no the mejubirie de moria manyitanite ugo mejubirie thini wa county ya Nyandarua Pero jithi marameciria tene ndetagira pero jithi muno tondu ndi pero jithi onani haya ekomeciria atia nigetha na magiteithike ni Nyandarua matikanegire thirikari ona nigetha ona magatika oko ni mekuhotana ri magatika ona hindi ringi ni megukiheo okuro hindi ingi haya ngatho cia mwanya ndiramenyithio twina ingi uciekuragia horo wa mbeu jithi witagwo atia na urahura kuma ku abo ni nditagwo wa wero wa Kariuki ndĩrahora kuma itũra-inĩ rĩa Magumu atongoria acio abo mageithie mũno twageithĩka andũ mera nĩtũrakena mũno nĩ gũkorwo atĩ tarĩu mbaĩ iria iratũire Nyandarua rĩu tũtirakiuga nĩ manyitanĩire njoke ndĩmorie especially ta mheshimiwa Kimemia ndĩramũria mũbango ũrĩa enaguo long term wa youth tondũ youth ya Nyandarua tũmenyete wĩra wa kwenja mĩtaro tũmawĩra tũu tete
na gũkĩrĩ na andũ magĩthomete na mena maũndũ mangĩhota gwĩka. What long term plans do you have for the youth of Nyandarua? Haya, ngatho cia mwanya mũno ndiramenyithio twĩna ĩngĩ ya mũthia. Wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Wĩtagwo Kuria. Andũ aku maitũra rĩtagwo hora ithano. Nĩnjũĩ kwanya nĩ aramenya kũu. Yakũmenya biũ. Kũmũria. No amenya hora ithano. Biũ. Ndĩra gũkũria atĩrĩrĩ. Jesi ya hora ithano umeciragia atĩa tondũ ona nginya barabara ĩno ona nduthi nginya ũrĩa ikuaga. Rĩu barabara ĩyo mĩonaga atĩ nĩnjũ kũu nĩ ũgĩthiĩte. Okay. Rĩu bara ĩyo ũngĩtũteithia atĩa nayo? Haya, ngatho cia mwanya nĩ twakorwo tuorio ciũria harĩ mũndũ woria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, harĩ mũndũ wakorwo akĩũria ũhoro wa mawĩra kũrĩ gavana mtarajiwa kana ũrĩa ũrakĩhũranĩra gĩturwa kĩa gavana, na harĩ mũndũ wakĩũria ũhoro wa bara ithano. No tutanambia kũingĩrĩra ũhoro wa ciũria rĩ, mwĩra mũnene wa mũmbunge nĩ gũtabarĩra mĩtaratara ya watho mbunge ĩrĩa kũguna makĩria andũ ake no na kũguna bũrũri. Nĩwe ũgũkorwo ũrĩ ũmwe hihi ũngĩtuĩka mũhotani wa gĩturwa kĩa ũmbunge wa Kinangop gũkorwo ũgĩtongoria na gũtetera andũ a mwena ũcio. Hii nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ harĩrĩirie ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩthiĩ kwarĩrĩria? Nĩ tuonete ambunge irakĩthirire mĩaka 4 na nuthu matarĩ mari. Well, Kinangop constituency ina mathina maingĩ mũno. One, thĩinĩ wa ũthondeki wa mawatho marĩa mangĩtũguna, hena maũndũ maingĩ mũno tũngĩgweta. No itanamba kũgweta ũhoro wa Kinangop constituency, hena issue no tũrauga ya Nyandarua gũkorwo a marginalized county, not gazetted as such. Rĩu nĩ tũrabatara ku make sure atĩ nĩ twa classify Nyandarua as a marginal county nigetha tũkahota ku benefit kuma kwĩ mbeca icio cia equalization fund na nigetha matũra maitũ magĩkũra kũre. Nevertheless nĩ ũkona na mawĩra maingĩ mũno marutagwo nĩ andũ aitũ matacirĩirwo matathondekeirwo watho na mĩtaratara. Indo iria ciothe ciumaga Nyandarua kuma 1963 gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩ watho-inĩ kĩgitĩrĩtwo nĩ watho. Wa mbere yako nĩ tarĩu ako nĩ potato arĩmi a waru. Bill ĩgatwarwo thĩinĩ wa Senate ĩkahetũkio, no ĩgacoka ĩkaga mũndũ wa kũrũmĩrĩra thĩinĩ wa parliament nigetha ĩkĩrwo thĩinĩ wa order paper discusswo ũtuo watho nigetha ũgune arĩmi a Kinangop. Rĩu kwĩ mathĩna maingĩ makoretwo kuo na niĩ nĩ ndĩrauga atĩ nĩ ndĩrenda kwĩigĩra mũrigo ũcio nigetha to make sure atĩ ũtonga ũrĩa umaga thĩinĩ wa Kinangop constituency nĩ mũgitĩre na watho. Ta rĩu ngĩrora iria ritũ over the years tũtũrĩte twendete iria ritũ hathara tondũ mũrĩmi ti mũgitĩre na watho. Hawkers magũraga iria mwena ũrĩa no motho na gatagatĩ gũtarĩ watho maretigĩra. So nĩ ndĩna meciria ma gũthondeka mawatho marĩa mangĩgitĩra mũrĩmi producer tondũ all over the world mũndũ ũcio wĩtagwo producer ũcio mũrĩmi nĩ abatiĩ kũgitĩrwo nĩ watho nĩ ũndũ wa exploitation ĩrĩa ĩrehagwo nĩ andũ makoragwo marĩ agatagatĩ acio kũgwetete metagwo brokers. Na ndikĩrĩ na thĩna na brokers tondũ na ndũĩ broker metagwo broker no makoragwo marĩ marketers nĩo matũrinkaga na thoko. No rĩu nĩgetha tũmeherie na njĩra matekũigua nĩ kũingatwo maraingatwo, no tũthondekire mawatho mekũgitĩra mũrĩmi ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ wagwetwo nĩ ngwenda kũgweta mũno ũhoro wa youth empowerment tondũ akorwo gwĩ kũndũ kwĩna human resource nyingĩ nĩ thĩinĩ wa Kinangop constituency no ndĩhũthagĩrwo tondũ anake aitũ matihotaga ku access mawĩra marĩa marĩ kuo. One, tarĩu mũthĩ ona tũngĩrwo Kinangop constituency, how many professionals, tuna professionals aigana andũ mathomete, tũtiũĩ nĩ aigana. Rĩu niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ndaheo mweke nduĩke mũmbunge wa Kinangop thĩinĩ wa ofici itũ ya CDF nĩ tũgũthondeka kitengo tũgwĩta resource center nigetha andũ aitũ arĩa mathoma othe makarehaga CV ciao ku tũkamenyaga twĩna ciana citũ cithomete gĩthomo kĩna nigetha kwagĩa mĩeke thĩinĩ wa thirikari tũkahota kũlobby as a one strong force nigetha mũgambo witũ iguĩke. Nyitirania na jeshi ya bara ithano tũrĩkio rĩmwe. Jeshi ya bara ithano ũrĩa ingĩmera nĩ atĩ nĩ njũĩ bara ĩyo nĩ njũru. No unfortunately bara nyingĩ rĩu citigĩirwo teo nĩ ndĩramenya nĩ ĩmwe iria cia county cia under county government nĩo mabatiĩ gwĩthondeka but all the same nĩ kũrĩ mbeca tũkĩheagwo as a constituency cia kera. Rĩu bara ĩyo tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ĩmwe iria citarĩ under kera nĩ gũkĩaria na MC ũrĩa ũgĩthurĩtwo nigetha ũhoro ũcio gũkinya ofici ya governor ĩkĩallocate mbeca ĩthondekwo. Yes. Haya, na no ndĩmuongerere hau ũhoro wa bara. Kwĩ hĩndĩ president witũ arokĩte Nyandarua na ũndũ ũmwe aratũheire nĩ 425 kilometers cia bara gwĩkĩrwo rami. I believe tũnyitanĩire na mũheshimiwa Kwenya na arĩa angĩ bara teo onayo no ĩkĩrwo
no ithondekwo uguo kwina hope ya no to farainya fara nyingĩ cia Nyandarua nĩ igũtuĩka cia gwĩkĩrwo rami na Nyandarua nĩ kũgarũrũka na yuthi o ũguo raigua ĩkĩrĩra nĩ mana ti therũ yuthi ya Nyandarua nĩ frustrated na nĩ agĩte mwĩhoko na ithuĩ tũnyitanĩte andũ a Jubilee na nĩ ndĩrahope nĩ tũkũingĩra nĩ tũkũlobby tũheo industries cia gũthondeka waru ici cia gũthondeka mboga ici cia gũthondeka pyrethrum tondũ nayo no tũrenda ĩriũkio as a cash crop terĩa twarĩ nayo ithuĩ tũgĩkũra twarerirwo na nĩ pyrethrum twaumaga cukuru tũgatua beniku igatwarwo societies baba witũ marĩhagĩrwo beniku ĩno mathothaitĩ na makahota gũtũthomithia na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ ona pyrethrum ĩno tũngĩmĩriũkia nĩ gũteithia Nyandarua na tũgĩe na kĩganda gĩa gũthondeka na dawa kana insecticides cia Nyandarua na yuthi nĩ kwandĩkwo na industries tũngĩreherwo yuthi itũ nĩ kuona mawĩra na nĩ thomu yuthi ĩno ũguo nĩ njũĩ tũnyitanĩte hamwe nĩ tũkũmĩteithĩrĩria. Haya, Francis Kimemia wĩna ciũria ciaku igĩrĩ no ũtanacokia icio nyitithanie na gĩkĩrĩ rungu rwaku hihi ũngĩtuĩka nĩ wahotana harĩ na bata wa gũthiĩ na mbere na kwandĩkithia kana gazeti ũguo kwenyauga kaunti ya Nyandarua ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe ya iria marginalized ũkĩrora ũtonga ũrĩa kaunti ĩyo ĩrĩ nayo? Na ngũcokia kiugo icio na nyambe njokie kiugo kĩũrio nĩ Mr. Kariuki na kuria gucia na Gula na Mr. Gula tuge ogwo kurerwo neguo county ya Nyandarua agenda ya youth na agenda ya youth in the counties ne kido na igikako thini wa council ya governors thini wa bũrũri witũ igenda o county thini wa Kenya twaje gwĩcira ũhoro wa youth na o governor kule na agenda gũtwarithia youth na mbere to current county nyingĩ roneka issue ya agenda ya youth neta kidu gĩkĩrĩtwo na gũkũ footnote kana peripheral na gũkũ thĩti kidu kĩraheo kipaumbele ati na yet neo majority youth neo powerhouse in terms of energy na intellectualism kana andũ ame ũgĩ nĩ youth andũ ame hinya wa kũruta wĩra nĩ youth waragia mũndũ wakinya mĩaka 40 acio no jiga acio nĩ no tumete youth kuona andũ mekunidi gwĩciria na njĩra nene mũno tondũ acio mangĩa gũtwarithia na middle class menya nĩho marĩ mangĩa gũtwarithia economy na mbere makomi nĩ aido matiri mera mararuta then county itigithie na mbere na bũrũri witũ ndũngĩthiĩ na mbere na tũrabuild revolution thĩinĩ wa bũrũri even from a national security perspective no makatwĩcira tũgũteithia anake itũ othe o county cicirirwo cikota gũteithia youth itũ indo ta of course indo ta skill to make sure kana mũndũ nĩ athire high school kana nĩ athire university go skill ciana icio kuona atĩ gũtirĩ mũndũ tena kaũndũ angĩka kana ũthondeka roof kana ũthondeka nyumba ya gĩcagi kana ũthondeka cukuru ona gĩkonda athire university no ahote gwaka no athondeke culverts andũ agũcigĩra kũndũ kũngĩ no cithondekagĩrwo kuuma magũre macini mũni gũthondeka mandĩkĩre professionals iria me thĩinĩ wa county manyitane na engineers iria matarĩ mawĩra marĩ county ũkona acio nĩ mathondeka culverts nĩo maraka macukuru tada ciothe nĩo maroya nĩo maraheo contracts nĩo mareka maũndũ thĩinĩ wa county mbeca icio igacokwo county anake acio mekũhota gũthiĩ na mbere na kũhota gwĩteithia tutirĩ na industrial parks no nyende gwaka industrial parks thĩinĩ wa county mũgũnda to we haha marshes haha flyover andũ a gwaka mbĩrĩra hau kaburi cia gũthika atĩ itonga hau kaba gwaka industrial parks ciana citũ cirutagĩre maũndũ ma industries hau wake international center hau kana nĩ ya waru kana nĩ ya research kana iruta academy centers cia shito what talents academy mũndũ wothe wĩna talent kana nĩ nyĩmbo kana studio gĩaka au nĩ andũ gĩaka na ihũthĩrwo nĩ Kenya yothe tondũ ĩyo nĩ gateway itũ ya gũthiĩ East Africa na gũthiĩ Africa yothe Nyandarua nĩyo gateway ĩgerete Nyandarua gũthiĩ Africa koguo nĩ kũndũ tũngĩcirwo tũngĩhota ona kwĩ market beyond kwĩ market thĩinĩ wa Kenya kũingĩenda thirikari-inĩ yakwa o minister tona youth nĩ appoint minister na tũrie Jubilee no makama nominate akoni andũ a boda no make sure mena mũndũ ũmwe na youth aigana ona thĩinĩ wa thirikari yakwa nĩgetha agenda youth ndĩkanorĩre akoni andũ a boda icio cia insurance kũmateithĩrĩria twacio nĩ youth insurance ciao licenses ciao security yao harassment kũmenina na kuma involve in security kuona atĩ nao nĩ mateithia
security thini wa account to guti guduma toy na guti mundu tonya account matakuaga na guti undu hapena matoy thini wa account kone andu tungihuthira muno gutuonia aria tungihota gutwarithia universities, polytechnics, village polytechnics kuthondeka indo ta icio na of course ugudoika kuona ati gutire tuna special revolving fund ya kuona ati youth itumena guti mundu tangi access capital, affordable capital ya kuhota kwambiria biashara cia haya tukoba kwandika makambuni mao tukoba ogwikiria hanini ni tugucokereria na mwiroreri wa Kameme TV nawe no kunyita itemi thie na mbere na gututumira ciuria ciaku kugerera 2112 kana kugerera Facebook Kameme TV Kenya ndumwe na rurenda-ini rwa Twitter @Kameme TV Kenya kana kuhura thimu kugerera ngeri icio cire hau thi kana maguru-ini ma TV yaku na ni tugukorwo tugicoke tukoba ogwikirio hanini tugicokereria tukorwo tukirikira makiria tukorwo tukimenya maingi.
Gatho cia mwanya ni undu wa guthie na mbere na kwirorera Kameme TV. Turathie na mbere na tabarira ya Mobro muthenya umuthi turahungura county ya Nyandarua, na thiini wa studio citu turi na atongoria kuma mwena ucio kwenya thuku urahurana giturwa kia mubunge kuria mwena wa Kinangop. Turi na Faith Gitau murugamiri urahurana giturwa kia murugamiri wa atumia county ineo, na Francis Kimemia uria urahuranira giturwa kia governor. Anothe mari na tigiti wa kiama kia Jubilee. Na ndiramenyithio thimu ni nyingi, reke twambe tuigue mundu gwitwo Mwangi kuma kuria mwena wa engineer. Mwangi ni urajigua? Mwangi agikorwo ni urajigua? Hello Mwangi. Gwiciria Mwangi tutiranyitanira. Hello. Gitwa muno. Gitagwo Meja Samuel wa Ng'ombe. Kuma kule gatubete tumwana wa nyina ndio twetagwo Makuru. Nilirio mwezi wa Kimemia hau. Hejima jegia kina Gitau lugo da kulia kilia kwa teleli. Ukitu mwa kona redio alikuwa kwa nyishirabu kwa migunda-ini. Haizi kubisemu je kwina ngala ugoria nikiri makawalisha mukawerera du market ngeza adachi ali makona na magiterekanirizo mara kacha kwa kile kigia teleli. Twebire kamugucani kangika gavana na Mr. Kimemia hau na abo matigucaneria kiwakiaga Mr. Kimemia dai wabici mundu wabici ni waizaka mugucani ko ni akikazi yake wagana yake la mihaka atotariro ntoigwa radio ni no mundu wireria twene radio Kimemia na gathuro ni mundu mwega. Aya gatho cia mwanya ni ugucokerio. Aya Gertrude ndiramenyithio wa Kinangofu ni urajigua? Ni ndirakuigua. Ndi Gertrude Jambu wa Kimani wa Ciira. Muremi wa waru wa Kinangofu. Kiuria giaku kana woni waku? Kiuria giakwa ndirenda kuria governor. Mutarajiwa bwana Kimemia. Ni tukoretwo na ikundi project ku Nyandarua. Kimwe gitagwo Cap Up. Yake gitagwo ASDSP. Ndirakuigua? Gitagwo Shoma. Ikundi cio ni ciekete muno capacity building thiini wa county ya Nyandarua. Na thutha wa capacity building ni tukirutitwo maundu ma urimi wa waru, iria, iretheramu na goko na kila kitu matuthomithagia na value chain. Leo ndirenda kuria bwana governor mutarajiwa Mr. Kimemia. Waru tondu ni werari greatest challenge mbegu cia waru ehariirie gututeithia atia. Haya gatho cia mwanya. Kiuria ya keri ni turi na thoko twakĩirwo ni project yetagwo Shoma Up among the three. Imwe flyover. Na twina kodrum Murungaru. Na twina thoko ĩngĩ kũrĩa Rũriũndũ. Nacio tondu ni ciamerereirwo ni nyaki-rĩ. Nacio eharĩirie atĩa gũcihingũra tondu ni igũgĩtũteithia gũkorwo tũkĩnyitana na twendie produce citũ hamwe. Haya gatho cia mwanya. Ngatho mũno. Haya. Thank you. Jeremiah kuma Rũriĩ. Ndamugeithia governor no ageithĩka mwezi wa Kimemia. Ageithĩka Jeremiah. Ni Jeremiah kuma Rũriĩ. Asante. Makenda kuoya bũrũri wanangĩtwo kwanangwo ndĩramenya county government enderea no kũnyamaria mbeca andũ getigire atĩ marathi magĩgũcabagia we nĩtũthurĩte na twakũheire kura nyingĩ mũno twakorwo na wasiwasi tũrona Nyandarua ĩkũhiana ta Machakos tondũ twĩna imani nawe biũ tũkũnyitĩrĩire biũ twakorwo na wasiwasi. Gatho cia mwanya reke twamũkĩre thimũ ya mũthia. Hello wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Dania. Hello, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Nyanyihia thauti ya TV yaku. Nyanyihia thauti ya TV yaku. Hello, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Jerry kuma Thibini. Kiuria giaku kana woni waku? Woni wakwa ngwenda kwĩra mũheshimiwa kwanya atĩrĩrĩ. Nĩtũrakena nĩguo manyitanĩire. Na wona ingĩra-rĩ.
one turamwingiria tumukindire pia ririkane atumia ndigwa na ciana cia ndigwa. Haya ngatho cia mwanya muno na mwiroreri wa Kameme TV thie na mbere na kunyita itemi no tuguthie na mbere tukinyitanagira nawe ona makiria ginyagia tutigirire ati ni twagia na umiranu makiria egi aria magikinyitia haha na o mundu akieria ni akorwo uguo horo wa value addition na ni twamukirathimo na hari icio ciothe waru twambiririe nawe governor waru wa Nyandarua ukuwika atia? Nä kä rä a kä ega må no kä u kä orio nä thengio må no nä acio maria athikä ria itå tondå ndå ngä eheria waru Nyandarua tondå tä ri witå nä guo thä yothe kå rä a gwä tä ri mwega pi wa gå kå ria waru nä Nyandarua. Kä rä a kwagä te nä atongoria mangä hota gwä ciria å rä a ona research ona gwä ka wetagwo atä gå tuä ria å rä a å ngä hota gwä kwo tå korwo twä na waru tå ragethwo na maita 4-5 thä inä wa mwaka na ä mwe nä å kåhota kå ruta ona ngunia 100 maburi mangä nä marutwo na ngunia 200 ĩka ĩmwe nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrahũthĩrwo thĩinĩ wa mbegũ na tekinoronjĩ fertilizer na mũhandĩre na husbandry ya waru icio. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kuona atĩ farmers itũ nĩ access waru njega mbegũ njega na kĩu nĩ kĩndũ tũraruta wĩra na research farms citũ kuona kũrĩa tũkahota kũrutĩra andũ aitũ waru. Tarĩu nĩ iromire ciothe nĩ ũndũ wa riũa ũguo no mũhaka tũmethere mbegũ njega nĩgetha tũnine inbreeding kwĩ mekũhanda mbegũ cia waru cia kũrĩa kwĩ waru cia gũthondeka thabuni kwĩ waru cia ona cia ng'ombe waru cia maũndũ maingĩ mũno na andũ meciagia atĩ waru no ona vodka waru nĩ ithondeka vodka njohi. Koguo waru cia maũndũ maingĩ na no ũthondekere Russia njohi ti nyuagwo Nyandarua nyuagwo na kũrĩa Russia to mathondeka vodka yao na waru na gũtirĩ mũraci ũmũthĩ ũtanyua vodka na ngĩkorwo na andũ milioni 100 rĩmwe maranyua vodka matũire naku nĩ cash crop njega mũno ũngĩhota kwenderia andũ a Russia indo ta icio akorwo nĩ thabuni nĩ irio cia ng'ombe waru nĩ kũruta value addition waru no ciũmithio kana ciehio ipakwo imutu wenderia andũ ta gũkũ Oromo gũkũ Ethiopia kũrĩ andũ milioni 50 mangĩrĩa waru na matirĩ irio ingĩ matihotaga kũrĩma waru mathia mabuatĩte ng'ombe nĩ metagwo tenerithia ng'ombe ũngĩtagetio na market ya pastoralist arithia ng'ombe 50 million ha Ethiopia wema Moyale na twakirira mikinya hu Moyale na magĩa karamia kuma Moyale gũthii kinya Addis Ababa ũngĩhota kwendia andũ acio waru cia Nyandarua 50 million people andũ angĩ maigania Kenya mangĩrĩa mahũne Isingio Park wenderia andũ acio ũkoragwo thĩna ti waru gũthũkĩra mũgũnda kana kũragia andũ ithuĩ tũragia brokers mũgũtũgũrĩra atĩa nĩ ithuĩ tuga waru ici kwendio na county ikagũra na waru icio ciothe tũthondeke market twakorwo nĩ flyover international market njega ya waru imwe igathiĩ mũrĩmo ningĩ igathiĩ gũkũ Ethiopia ningĩ igathiĩ kũrĩa mabũrũri mangĩ ningĩ igathiĩ kuongerera value nĩ gũthĩa kĩndũ kĩu atĩ nĩ gũikona mĩaka 2 mĩaka 3 haya gĩtathũkĩte. Nĩ tũgũcokereria ciũria ciothe nĩ ta iroka ikũrorete no reke tũigue nake Faith woni wake wa value addition ĩno wĩnayo nĩ ũrĩkũ? Reke tuge Nyandarua tũtirĩ mũthenya wa thoko na ũngĩthiĩ county iria ingĩ nĩ gũkoragwo kaigua Wednesday nĩguo mũthenya wa thoko na andũ arĩa angĩ kuma county iria ingĩ magoka makagũra. So niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ atĩ ona ithuĩ andũ a Nyandarua ona ithuĩ Nyandarua nĩ tũkũgĩa na mũthenya wa thoko na in addition to that no tũgũrĩre anake aitũ marori refrigerated kana atumia kana athuri atĩ rĩrĩa kwĩna kiangazi na ithuĩ twĩna waru tondũ gwitũ nĩ kuraga kaingĩ waru icio no magũre mekĩre rori icio matwarĩre Turukana o ta ũrĩa ũiguire kĩũria kĩa mũthuri wa Nyĩrĩ akĩũria nĩkĩ ithuĩ waru citũ cirathũka na kũrĩa kũngĩ kwĩna kiangazi nĩ tondũ anake aitũ kana atumia aitũ kana athuri aitũ tũtimahete hinya ũcio na rĩu tondũ wa mbeca iria ciĩkuo cia anake na cia atumia na iria ingĩ tũgũthiĩ kũrũĩrĩra ona athuri nao makĩgie mbeca no tũmateithĩrĩrie kũgũra rori icio refrigerated atĩ nĩ mekũgũra waru icio matware kũngĩ nĩ mekũkĩra karati na nĩ megwĩkĩra mboga na no macirutage gũkũ magacitwara Mombasa na ikamateithĩrĩria. In addition na watumia ona nĩ ũhoro wa kũnyua ka juice ka karati gũkũ Nairobi ka juice ga karati ngirathi ĩno ĩmwe nĩ 100 rĩa kĩndũ
ĩngĩkorwo atĩ no ĩthondekerwo gwitũ tondũ nĩ ithuĩ tũragĩkũria karati icio, andũ acio nĩ mekuona mbeca cia kũmateithia na Nyandarua nĩ tũkũgĩa na mbeca irathiũrũrũka. Thĩna ũrĩa twĩnaguo Nyandarua nĩ atĩ gũtirĩ mbeca ithiũrũrũkaga Nyandarua nĩ tondũ mũndũ endia kabũri gake athiĩ kũgũra nguo Naikuru kana oka Nairobi kana athiĩ Nyahururu, no ndarathiĩ Nyandarua. No andũ aya matuĩka empowered nĩ mekũhota nginya kũiga nduka ciao cia nguo, nĩ mekũiga garages kũu, nĩ mekũiga maũndũ kũu, atĩ mbeca cia Nyandarua nĩ irĩthiũrũrũkaga Nyandarua. Ũguo nĩ gũkũgĩa na ũtonga Nyandarua. Haya, Kwenya nĩ wakorwo ũkĩũria ũhoro wa atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa. Well, thĩinĩ wa mbeca iria cianagwo cia Constituency Development Fund nĩ kũrĩ mbeca cia gĩthomo, na atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa na ingĩ cia ngoriai nĩ ikoragwo na thĩna mũno ku access gĩthomo, na mbeca icio cia CDF ya gĩcunjĩ kĩhũthĩkaga ta bursary kana mbeca cia gũteithĩrĩria gũthomithia ciana icio, na it's a big issue. Tũrĩngĩ nĩ kwagaga waragania thĩinĩ wa ũgai wa mbeca cia bursary, ũgakoraga mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũheo ndaraheo tondũ nĩ kũrĩ ruga tũhũthagĩra vijana tugaga technical know-how nĩwe hũthĩkaga, atĩ no ũĩ andũ arĩa me office icio, na ũgakoraga atĩ mũndũ ũrĩa deserving nĩ araga kũrũmbũiyo. Rĩu niĩ ndĩrahoya mweke ndaingĩra mbunge andũ acio othe nĩ tũgwĩka census tũmenye atĩ mĩciĩ fulani tũkũ employ resources ici nĩgetha andũ acio matuĩke captured. Ciana icio ciothe ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩthĩni tũtirĩ maheaga bursary atĩ tũkamagaĩra 3,000 tũrĩgayaga mbeca citũ tũka make sure mwana ũcio athoma arĩkia. Atumia acio ndigwa nao na andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 to make sure othe nĩ ma ku benefit kuma mbeca iria ciraheanwo nĩ thirikari, cash benefits ciraheanwo every month. Ngwĩciria njĩra no tũhote kũmateithia na ningĩ kũmarehe hamwe nĩgetha tũmeke kĩndũ gĩtagwo capacity building, tumamenyithio mbeca iria ciĩkuo no hoti ũrĩa menaguo no mangĩhota gũkinyĩra mĩeke ĩrĩa ĩkuo nĩgetha mateithĩke. Kĩũria gĩakorwo kĩũrio hau Francis Kimemia, na kĩũrio mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩthundũrĩtwo mathoko makagwo mĩena ĩtiganĩte na nginya rĩu nĩ mamerereirwo nĩ nyeki, na o mũndũ ũrĩ gĩturwa-inĩ ona MCA nĩ arĩ mĩtaratara ĩrĩa arambĩrĩirie. Twambĩrĩrie nawe thoko icio na mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ ĩrambĩrĩirio nĩ gavana ũrĩa ũrarĩho, hihi ũngĩtuĩka nĩ ũkuoya ũhotani, hihi ũngĩkorwo kinyukia ikinya rĩrĩkũ? Nĩ kĩũria kĩega mũno ũria tondũ nĩ nyonete thoko icio ciakirwo cigatiganio na itiakirwo wega ũco nĩ kũnini gwakwo thoko ya thikũ ici no maka wethe model njega tũithuĩ wiki twaka thoko thĩinĩ wa thĩ yothe, wetha model ĩrĩa best thĩinĩ wa thĩ ya thoko citũ, atĩ ona irio cigĩtwo kũu itigũthũka thĩinĩ wa thoko, na hygiene andũ nĩ njega, na kũnĩ kũmakĩra kũrĩa megũthiĩ gwĩteithia gwĩkĩra maĩ kũu, na ũrĩa andũ mangĩhota gũthambia thoko icio igakoragwo hĩndĩ ciothe ciĩ theru. Njoke ona itanariganĩrwo acue atumia aitũ a thoko arĩa mekũra karau, tũkwa andũ mamahenia atĩ twatonya thirikari nĩ tũkũmaingata thĩinĩ wa thoko. Icio nĩ propaganda icio ciĩrwo nĩ Jeremia itũraga kũu, kwa andũ matũratuĩra nĩ propaganda. Ngwĩbu nĩ tũkari ũhoro wa unit ya county itũ na ũhoro wa irumi na propaganda na gũcambania. Gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũingata andũ a Nyandarua kuma thoko o ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, gatuĩka nĩ kũma empower mahote gũthiĩ na mbere na kũruta biacara. Koguo atumia aitũ arĩa mekũrĩa karau matige kũmakio ndeto icio maramakio nĩ andũ matarĩ hihi na cioneki njega thĩinĩ wa county itũ. Koguo ũhoro wa value addition na ũhoro wa capacity building wario nĩ Madam Gertrude ũcio waria, macio maũndũ tũkĩenda gwĩkĩra hinya mũno especially twĩna women rep, kuona atĩ atumia aitũ nĩmatuĩka empowered, youth aitũ nĩmatuĩka empowered, ona athuri thĩinĩ wa county gĩtũgio ona athuri tũgũthondeka mbeca ciao ona matuĩke empowered, ti mutumia na youth mathondekwo no athuri matigwo mehoho-inĩ matarĩ mũndũ ũrakĩmathondeka maũndũ mao, ona nĩtũkũmathondeka maũndũ mao. Na neria hora value chain kuongerera hora value chain yani kĩngĩkwo mũno indo cia one the highest value, one mbeca nyingĩ makĩria value chain gwĩthiaga nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka manyinyi marehe maũndũ maingĩ mega thĩinĩ wa na nĩkĩo ũhoro wa waru, ũhoro mbegũ, ndari ũhoro mbegũ cia waru, na nĩtũthondeka thoko icio na toku wiki agweta rori ũndũ na flyover na mũrũngarũ ona karawe wenyewe ona flyover ongerera thoko icio ciothe, ũthiĩ engineer gũtirĩ thoko njega ya andũ arĩa mararuta biacara, ũthiĩ Njabini, ũthiĩ Ndaragwa, county itũ market nĩ yaremire, tũtirĩ na model njega
ya guthurika market thini wa county yo itu kucia kindu kiki kiario ni ngera kuweta ni oro wa turabi ifta magavana uti turatuika magavana no twathie tugishinda na ithuothe na aria mari wabici na tukimashinda kana kura cio iki akuigana niguo njigua kiugo kihore-ini kuga ati kura cio iki akuigana ithuĩ rĩa twathurwo twĩ Jubilee na Jubilee nikio kĩama kĩrĩa kĩrathana ũrĩa twĩkire nĩ kũnyitana na tondũ kaunti ĩkoretwo ĩkĩrũa na thirikari ĩno nene na kũra project ciao ciothe iria cioka kuu kana bara kana dams kana kĩ ithuĩ twanyitania na president witũ na deputy president na tũkĩmera Moke county na tũkĩmera bara Nyandarua nĩ ciathira ũkaigua atĩ governor no bara tu na women rep na member of parliament na MCA nĩ bara na kũgũra andũ matira consulto mekwenda gwĩkwo maendeleo marĩkũ no kũmakĩra maũndũ mataciro cia mirioni 6 matetetie maũndũ macio nĩ mathira thĩinĩ wa kaunti itũ tukwenda thayũ na maũndũ mega rĩu rĩa rais witũ okire nĩ atũheire thitima nĩ atũheire transformers nĩ atũheire street lights na icambĩrĩrie gwĩkĩrwo na kĩnjĩra ndongorie agenda ĩyo twĩna andũ arĩa mathurĩtwo MCAs women rep senator na members of parliament kũheanĩtwo ciothe inde ward ciothe tuthie ku tukiraga andu maundu maria meko kwina boa house iheanitwo na twahiro university oro arushi tuguka 50 kilograms icagi cia colonial villages iria ciekuo waciguthondekwo na mayo title na methro migunda oro industries guka thini wa county ayetwa tuthie twedia agenda kuri andu a Nyandarua na cigwikwo na tutekete githurano na mbeca ready ne heane na street lights ni ciambirie gwikirwo boa house ready ne nyenje ndaragwa uguo gwika maundu macio tigwe bishop governor tondu already the governor nominee wa Jubilee tutairio muri nyanya andu moke makindere na twina muoko tugweterera giatigaria thikũ 27 na wakorwo kigweta uhoro wa project na gwiciria o mundu ni awe kuri mutaratara ukoretwo kigerehe ndugamano kaunti-ini ya Nyandarua wa uthondeki wa thitima cia ruhuho hihi o woni waku we mundu woni wake we tukembirie nawe kwenya woni waku wigie mutaratara ucio wa thitima uria hihi ungire kwambiriria na urahuthira mabilioni ma mbeca thirikari igĩtekeheri-ini no ni undu wa ngucanio cia gĩũteti ugatharũgamana ugatharara well ni ndikunda kwaria muno horo wa project yo no ni ngũgweta ũndũ ũmwe thĩna ũrĩa wonekire mũnene nĩ atĩ andũ aitũ matiarĩ consulted compensation ĩrĩa maheagwo ndĩarĩ adequate ũguo yahanire ta project iroka gũthamia andũ kĩa hinya na nĩkĩo kwagĩire na thĩna ndĩrenda kuuga ũhoro wa leadership ũtongoria nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtongoria andũ ũtekũma andũ arĩa ũratongoria ũtekũma involve thĩinĩ wa ũtongoria ũcio ũguo ngwĩciria ndugamano ĩrĩa yagĩrĩire kuona ĩkĩrehe ngahĩha kinya gũkinyĩra atĩ nĩ kũrĩ mwanake woragirwo nĩ tondũ andũ acio matiarĩ consulted na compensation plan ĩyo ndĩarĩ njega ndĩarĩ njĩtĩkĩre kuona niĩ ndingĩko ndarĩ no niĩ ndarĩ ho nĩ ndarĩ mwene mũgũnda ndingĩtĩkire gũsupport ũndũ wa mũthemba ta ũcio tondũ the compensation plan was not good na ũcio nĩguo ũkoragwo arĩ mũrũgamo wakwa na tondũ rĩu project ĩyo nĩ yarũgamirio ndikwenda kwaria ũhoro wa tondũ nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ makoragwo na ruo mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa yatuĩkire handled rĩu kwa ihinda rĩrĩ ona ihinda rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩũka ĩyo ti project ĩmwe ĩrĩa ingiuga atĩ nĩ yabibaga andũ aitũ nĩ yonekaga njega mũno nĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoro wa ku understand nĩ atĩa kwĩragwo kana nĩ atĩa gwathiaga na mbere no aikari ene mĩgũnda ĩyo nĩ moĩ plan ĩrĩa yarĩ ho ndĩngĩamagunire yarĩ ya kũmathĩnia no amia mĩgũnda ĩyo no amia nĩ ancestral land riu gukikia na ngahĩha no andũ aya no megũteithĩka mũno mũtaratara ũyũ matingĩateithĩkire tondũ mĩgũnda ĩyo rĩu mũngĩokire makĩrwo I wish you could just understand that mekagĩrwo ibĩrĩrĩki icio hau igũrũ na heo compensate no hau gĩekĩrwo mũgũnda ũcio ũngĩ wothe na kũu wothe matina compensate ũguo nĩngĩateithirie andũ angĩ no ene matũra mau nĩ mabatiĩ gũtuĩka compensated wega tũrĩa tũronire andũ arĩa magĩkwo no rĩu gũtiarĩ na mũbango ta ũcio nĩguo kwagĩire na ngahĩha tũthiĩ harĩ Faith niĩ ingiuga ndingiuga kana yarĩ njega kana yarĩ njũru no hĩndĩ ciothe mũtongoria ndũngĩtongoria andũ mũtaraiguana na mahĩtia marĩa mokire nyite mũkono mheshimiwa Kwenya nĩ atĩ andũ aya matiaikaririo thĩ merwo atĩrĩrĩ namba ĩmwe kwĩna kĩndũ kĩroka gũkũ gwitũ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩa white kana nĩ kĩa black kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩkũhutia kanyamũ kanyu kĩahutia kanyamũ kanyu nĩ mũkũrĩhwo mbeca ici kana gũgũikara atĩa andũ acio maumĩrĩirwo hinahi na gũgĩtuĩka
nĩ gũgwĩkĩrwo nyamũ icio. Atongoria o acio project ĩyo yambĩrĩria magĩthiĩ kuo makiuga atĩrĩrĩ, atumia arĩa me thĩinĩ wa hakuhĩ na project ĩno rĩ matikũgĩa ciana. Mĩeri 3 ĩgĩthira rĩ magĩcoka kuo makiuga ona project ĩno nĩ njega mũno, onawe korwo nowe rĩ ithe ndũkuona haha hena gatithio. Ũguo atongoria magĩtongoria nĩ mekwenda kũgĩa na ũgĩ, ona ibuku rĩa Ngai rĩtwĩrĩte hoyai ũgĩ na nĩ ngũmũhe. Ũguo ũgĩtongoria andũ ka project nĩ njega kana ti njega, ikara thĩ nao, tondũ ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa twĩ nao kũrĩa macinani nĩ ũgĩ ona rĩmwe gũtũkĩra. Ũguo no mũhaka maikario thĩ mũiguanĩre, na ona project iria ingĩ ciothe igũka, ona ni nĩngũkorwo na project, no ndingĩtĩkĩra kũmarehera project matanjĩrĩte ĩno nĩyo marenda. Kana Mheshimiwa Kimemia, we hihi nĩ ũkũnyita mbaru hihi ũngĩtuĩka gavana wa kaunti ya Nyandarua gũtwarithia na mbere mũtaratara ũyũ ũkinyanĩre kaunti ya Nyandarua, ona ĩkorwo nayo thitima tũkĩaria ũhoro wa green energy yambĩrĩirie Nyandarua ĩkaguna andũ a Nyandarua na ĩkaguna bũrũri? Andũ a Nyandarua tirimu rĩmwe andũ nĩ meciagia andũ a Nyandarua matirĩ ndiũ kana moneka nĩ ũndũ wa hihi ũrĩa maikoretwo me thutha atĩ maticiragia. Project ĩyo ndĩarehirwo wega, ndĩa designirwo wega, ndĩa packagirwo wega, andũ matiguithirio benefits nĩ ici, andũ mokire kũu mena self interest makĩremwo nĩ kwendia project ĩyo wega kũrĩ andũ, na gĩkuo nĩ andũ matarĩ wega, matarĩ wendi mwega thĩinĩ wao kũrĩ andũ. Nakĩo project ĩyo ĩtangĩahotire gũthiĩ na mbere, tondũ maka wĩiguithie mũndũ wothe mwene mũgũnda kĩndũ gĩkĩ ndĩrarehe haha gĩgũteithia na kĩ. Angĩkorwo mbeca iria ũraheo na ititaire iraheo andũ arĩa angĩ, Nyandarua atakĩu kũrehagwo maũndũ marĩa matakũrehe value thĩinĩ wa ũtũũro wa andũ. Koguo no mwaka ona ndingĩkabana ndingĩtĩkĩrire project itegũteithia andũ akwa ĩrehwo kũu. Koguo no mwaka andũ a Nyandarua magaikara o enyewe maikare thĩ okĩmere hihi wanyua cai ũyũ nũkũnora kana nĩ ũkũhĩnja magĩthiĩ na mbere ũguo kinya magetĩkĩra. No ndũngĩbũzia andũ atĩ na kĩbua atĩ ĩtĩkĩrai kĩna na arĩa marendia nĩ tũraigua no mbeca mathiĩ gwĩtia na kũu matinabatara wa andũ wa peasants arĩa me kũu. Nĩ tũgũcokereria na makĩria tũkorwo tũkĩrora gavana arĩa mararĩho matirahutĩkaga, no na ingĩ matinakorwo magĩtigana wega na nini ona maseneta na ambunge. Tũgũkorwo tũgĩcokereria hau tũkĩrora ũnyitanĩri wa kaunti ya Nyandarua hihi magĩtuĩka aya me haha nĩo amwe arĩa megũkorwo makĩnyita itemi. Tũkwamba o gũikĩrio hanini, no tũtanaikĩria reke twambe tũthome imwe cia ndũmĩrĩri ciaku iria ũtũmĩte kũgerera njĩra itiganĩte kana njĩra ngũrani. Tũkĩambĩrĩria na rũhonge rwa SMS 2112 harĩ mũndũ ũrauga nĩ Kĩmani kuma Kinangop, ũrĩa gavana ena mũbango ũrĩkũ harĩ arimũ a ECD? Ũrĩa gavana arĩ na mũtaratara ũrĩkũ harĩ arimũ a ECD? Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na kĩũria kĩu. Tũgĩthiĩ na mbere tũkwamba gũthoma ndũmĩrĩri cia SMS. Tũthiĩ na mbere. Njĩtagwo Njenga kuma Kenton, ndĩrenda kũria gavana witũ tondũ nĩ njũĩ nĩ mekũhotana Rorai barabara ya Kenton. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ Grace kuma Kinamba, ngũcia kwenda kwandĩka Kinamba, ndĩroria atongoria aitũ atĩrĩrĩ tondũ nĩ marauga atĩ waru citũmu 50 kg nĩ mekuga ũguo Moro na kũrĩa kũngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere tũrenda mheshimiwa atwĩre maĩ mwena wa Shauri atĩa na thitima tondũ kwĩna thĩna mũno. Maĩ mwena wa Shauri na thitima atĩa tondũ kwĩna thĩna mũno. Macio no kana icio no imwe cia ciũria ciaku, na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩcihutia. Ndũkanyegenyere mũtambo nĩ Mũmbũro 2017 gũkũ nĩ gwa Kameme TV.
Gatho cia mwanya tugithie na mbere na Mumburo 2017 ne ikerekari ya muthiana umuthi turamurika county ya Nyandarua na nitwakorwo twamukira ndumiriri ciganona na twambiririe nacio na thina munene uria wakorwo kioneka ni mai fara na thitima twambiririe na Kwenya mheshimiwa Kwenya horo wa fara mai na thitima county ya Nyandarua ati njui ni nyingi no gutire mai pipe ati ona andu ni mathia thabari ndaya tandu moyale gwabira na issue ya mai ni a big issue jari horo wa Kinangop ndenda gwi confine na Kinangop ni ku ndira hoya ku represent Kinangofu mai mara maige manyogo Nairobi maumite demu twitaga Sasumwa Javine no Javine kwenyewe ku mai maumite matinyuagwo nevertheless tondu mai mau nimageretio gwiciria ura mangenywo ni andu a Kinangofu no njiraga andu ituru mai mau twambe turiganirwo nimo tondu Sasumwa Dam ni 100% ni Nairobi City County igakinegero Nairobi Water kwina demu thirikari renda gutwakira demu igire thiini wa Kinangop constituency imwe itagwo Kija Dam already turaheirwo assurance ni president ati uhoro ucio wi treasury riu nigetha yalokitirwo mbeca iyo ingi itagwo Apachania cirako kure irima-ini kuria mai maumaga source nigetha mai mau manyuo thiini wa Kinangop constituency na maikurukio na Ivasha na tumahuthiro na irrigation ni undu ucio ni tureciria kwa hinya wa mwathani thirikari ya Jubilee ingihotana miaka eno 5 ni tukuona mai as the people of Kinangop na Nyandarua ni njue kwina ngitagwo Pesi Dam imwena wa Daragwa na Malewa uguo mathina mau ma mai ni meguthie mathirite thiini wa Nyandarua icio ingi ni horo wa nevertheless ni turaheirwo boreholes as an immediate turaririria makiria uhoro wa gutigirira ati mundu ni arokira akahingurira gatapu hau nja kona mai kioneki kiu ni gigukinyanira na ica ikuhi kana kirio haraihu ni gigukinyanira tondu ako ni boreholes ni ciambitie kwenjwo kuma Daragwa ria president arokite ni authorize machine cia NYS ciuke nigetha cienjere andu mai tondu ta gwitu kwiria njuru muno ta Heni Githabai kundu kuru muno gutakoragwo na mai weru uguo cokio thi mwena wa Nyakio na kundu gugwitwo Magumu ni kuru muno ni kundu very dry ni tukwenjerwo mai o twetereire maria magiuke ma demu to demu ndigukienjwo rucio nerike no muhaka andu makinywe mai rucio so ni tureciria to infrastructure tugwaka ya miferethio no tukahuthirwo na mai moka kuma irima-ini the other issue ni ya barabara Kinangop constituency kana jari horo wa Kinangofu tu twina kilomita citangikinya kilomita 20 cia rami na Kinangop constituency kuragwo ya third ya Nyandarua county we are 934.7 square kilometers nio constituency area nene muno no gutire barabara no ni kuri mwe turaheirwo ni president rako 26 kilometers na ni turaheirwo ingi 425 cirahea ni Nyandarua county na riu thwita andu a Kinangofu ni turauga ati tukaheo maita meri to tuko sub county igire ma ciahea no kivivili kilomita 50 Kinangofu tuheo kilomita 100 cia rami toru niguo kwagireire so that is an issue dramenya ati ni gwitwika addressed nigetha barabara irio citu cingihota to connect na other counties teno ya kuma Javine guthie Gatura na ingi ya kuma handu he gwitwo Ndunyu Njeru gutwikania mutito ya guthie kundu gugwitwo Nyeri nigetha andu acio Nyeri magakinyagirwo no waru cito matiga kuhuta tukirimaga haya tugiukarwe Feithi ati andu no maragwatia kanyitira mwaka wa 2017 county-ini ya Nyandarua ni kieha kinene muno na ithue aria twathurirwo na kiama kia Jubilee riria president okire ni atwitire agituria mathina ma Nyandarua ni mariku na ithue twamwirire ni mai ni thitima ni barabara ni irio citu ni ciana citu githomo gitu na o hau tondu ni augite Nyandarua ni akoya nioya Nyandarua takana gake ka Ngoriai augire twambirire uhoro wa maundu maria very urgent na ni mo mai na thitima no rekire ni kuga ati titirithie uria muheshimu auga ni ati ni tukwa jerwo boreholes o 1 kilometer waja haha ugathie 1 kilometer ukenjengi nigetha andu a Nyandarua matige kuria thina twetereire Pesi Dam Apachania na Kija Dam ithondekwo demu icio cia thondekwo nicio igakorwo ikipipe mai to every homestead ati
andu ni magokira muthenya umwe maitirire mahingurire mai na tikiroto tondu already NYS ni rehete machini cia kwenja boreholes na nicio ciambiriirie Ndaragwa, ni iguthie Njororoko, ni iguthie Ol Kalou, ni iguthie Kipipiri na ni iguka Kinangop. Uhoro ningi wa thitima, president ni augire ona korwo ni nyumba ya ndoro yagiriire gukorwo na thitima, na for starters agituhe o constituency transformers 10 Kinangop tondu ni nene ikinengerwo 20. No eyo ni tondu ni turamuonia twi united, nioi Nyandarua iratuire haro itari na njira cia kurumana, gutire mundu urona mundu uri ungi tari mundu, urona tari owe mundu. So agituhe transformers, uguo ni gukugia nginya thitima na street lights na maundu mangi maingi. Haya, Mheshimiwa Kimemia, uhoro wa utambia wa thitima, hihi ni wikiriire muno ati ni ugukorwo ugitigirira hihi ni kwagia tusho tuothe na tucagi tuothe twa Nyandarua ni twakinyirwo ni thitima niguo gutigirira ati ona ciana ni ciakihota guthoma na thayu itari na ndogo ya kanyitira? Ne kiuria kia muno. In fact, otarajugire 90% ya Nyandarua mishidire thitima. 90%. Eyo ni percentage nene muno thini wa bururi uyu. Ugra 80% ya mici itu ndire mai. Thini wa mici ndire mai. Thitima cioneka guku faraine. No gitwikania uthi maturaine ku gutire thitima. Na nikio regwa turahe transformers. Na nikio kwena affirmative action. Kuoneka ministry area na president my implement affirmative action or Nyandarua. Nigetha kuonekana ati fashion ni ciare wothe piu. Ndio tuigwana na minister witu make affirmative action and the governor. I'll make sure na tenga besha shiganona tugura transformers. Nigetha matia wetio ngiri 300 milioni 1 gwikira maithini wa akaunti ya Nyandarua. Oroci no kurehe na thitima cia tonya matura-ine kinya na kitu mahota gukama na ng'ombe, guthie mahuti ma ng'ombe, guthondeka dirisha cia gucinira, to small kiosk ni twaje kuhinguka ku. Thitima tuguka tu ati andu monage tu na thitima. Ne create jobs. Ku eti ni luxury thini wa county. Ku yo ne agenda na muno tu nayo. Ona ko ne national government, ona county government this time ne twenda kunyita tondu Nyandarua no maketeithio. Orwa mai na guno makatwikire Europe. Andu mecegia Nyandarua no ndwa njui nyingi gutie thina wa mai. Right now ng'ombe nyingi muno ni irakuire ni kwaga mai. Kuri andu manyotire ukona mutumia arahuthira 60% ya thaci yake agetha mai kuma rucini tondu mucie nduri mai. Mucio tai maguti uri mungata gwika tona mwayo bebe tukwe ngaragu mutigata kuruga turutike mai no mukiria ndori ya cia mwake ya ndori ya cia gutene, and it's not possible tukwe na ciana. Ugu icio ya mai ni agenda na mbemwe thini wa Nyandarua county. And unfortunately ati kuruku gutikoretwo kwina mai. No nyende kuongera ati area no yero ni Sasumwa na yonde igwa Nyandarua ni rathakirwo games rimwe. Mai macio matigituika maroka gwe Kidero wenere dia mai macio ithu ni twa conserve tuku ciana citu itiandikagwo Sasumwa kwandikagwo ndikwa nduri no kwandikagwo andu maimete county ciothe cia Kenya no ciana cia aria mal conserve mai ku matiandikagwo wira na njira nguhi tutano ya no makamande ku wira namba igire dams icio irako plan yakwa net dams icio yako tondu mai mama me uthikinya girigiri na Naivasha ikiaje gwa kuguo na ithu county tukaje gwa treatment plants utie mai mari ma Nyandarua matari treated ugo twimendagiria mai treated nigetha tuko tuna mbeca na ithu thini wa county na ndu tumanjie kuheo mai matheru thini wa mici na if possible free of charge tukaigua na tongoria tu maruta mbeca kundu no twiharo itu mai free of charge thini wa leke turore kiuria kingi ukuritio na njira nguhitu niguo tuhote kuoya thimu 2-3 uhoro wa arimu a nathari ICD kiuria kiga muno tondu no maka county itu ni njuthote kwandika arimu ICD thini wa county na kumathondeka scheme of service ati mundu ne guthie no andikwo ECD no thie kinya miaka 50 kana 60 o promote to kinyo no gakinya i mwalimu wa P1 kana ikino kiri guthondeka curriculum jega ya scheme of service jega ya arimu ECD na ku make sure all shukuru ya ECD ina mwalimu wa county namba igiri kuhesha na icio irio cirisho no mwaka iheo irio na maheo ilia maheo full meal ushuru tondu ciana nyingi cia Nyandarua rucina malnutrition ni yagia no ndo akwaga protein na ndo akwaga iria to iria no rendagio ukora ciana nyingi tire na
balanced diet. Aishimu arekere uto koroto ki amukira thimu cigana na halo witagwo atia na urahura kuma ku? Hello witagwo atia na urahura kuma ku? Ironeka ucio tutiranyitanira reke turore thimu ingi. Hello witagwo atia na urahura kuma ku? Gitagwo Lea Wangui. Hello. Ndirakuigua Lea Wangui. Nyorajigua. Ni ndirakuigua wega nyihanyihia thauti ya TV yaku. Gitagwo Lea Wangui. Kuma Kenton. Nĩngwenda ũngeithĩrie mũhecimiwa Kwenya na ũngeithĩrie mũhecimiwa Kimemia gavana witũ. Asante sana. Na seivi na mukinye mere makinye yo hau ni turamathikĩria turamaigua wega mũno mena maono. Maturirikane tondu Nyandarua eturite yithi kundu kunene muno. Haya. Na ni twakena ni twamuona ni mwambĩrĩria wĩra. Ngatho cia mwanya reke twamũkĩre thimu ĩngĩ wĩtagwo atia na ũrahũra kuma kũ? Hello ũrahũra kuma kũ na wĩtagwo atia? Hello we bo. Ũyũ nĩ Njoroge. Njoroge kwa. Nĩ twaga kũnyitanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire reke twamũkĩre thimu ĩngĩ. Hello wĩtagwo atia na ũrahũra kuma kũ? Hello wĩtagwo atia na ũrahũra kuma kũ? Ironeka tutiranyitanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire reke rĩu tũkorwo tũkĩhũgũkĩra ũndũ ũngĩ. Cia Kenton na na shadow ngũcia no yakwa acio mekũrĩtie ciũria cia ũhoro wa barabara Kenton bara ĩyo nĩ bara njũru mũno kurĩte kũndũ ũngĩthiĩ tondũ nĩ ũgĩthiĩ Kijabi nĩ hurũka nene mũno ta escarpment na kũndũ kuo na maĩ gũtirĩ maĩ kũu no magatucia ũhoro wa ona thibitarĩ njega tondũ ũgĩkoima kũu ũke ũthondekwo na gũkũ Magumu na mstu Magumu thoreka thibitarĩ njega hau tondũ nĩ flyover na nĩ highway agenda cio twena cia kuona te bara uthi kinya Kenton impossible nĩ ekĩrwo lami nigetha arĩmi arĩa mena kũrĩa kĩanda makahota kũrĩa irio ciao matarĩ na gwĩkĩra maĩ kũu na ona Shauri itwa rĩa Shauri na kũu Kenton gũthi kinya Karamton na kũu kĩanda coka gũthiĩ Uruku irio yothe twena program ya thitima na maĩ na nĩkĩo Bwahũ ciambĩrĩirio kũu na tweteire pesi damu ithondekwo twenda kwenja ku make sure o kilometer mũndũ no access maĩ na maĩ macio macoka mekwo mefrethi marehwo micini damu icoka gũka ĩrĩa nene andũ makorwo ndemena maĩ ma kũnyua nĩ mahinda maitũ ndĩramenyithio nĩ mathirĩte na kilogram ikonia la 50 kilogram twarie na president witũ atĩ nĩagatunyithania na governors ya rangi othe makũragia waru nĩgetha ciro ũrĩa wekĩrĩtwo 50 kilograms weherio wakugiria 50 kilo nĩgetha to implement watho ũcio wa 50 kilogram bags cia waru. Haya reke twambĩrĩrie nawe ciugo ciaku cia mũico mheshimiwa Kwenya tukĩrĩkia. Niĩ ciugo ciakwa cia mũico kũrĩ andũ aitũ a Kinangop constituency nĩ atĩ o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra Kinangop tũgateithĩka tu na tũthiĩ na mbere kũgĩa na mĩeke ya wĩra ya andũ aitũ rĩrĩa tũkagĩa na iganda cia mawĩra marĩa tũrutaga tũtũraga tuĩkaga transfer ya ũtonga witũ kuma Kinangop tũkawatwara Nairobi ũgathondekera andũ mĩeke na ũtonga mũingĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ndĩrenda gũsupport kĩoneki kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa manifesto ya kĩama gitũ kĩa Jubilee atĩ nĩ gũgwakwo industrial parks thĩinĩ wa counties citũ na niĩ ndĩrahoya mweke thiĩ bunge nĩgetha ngorwo ndĩ ũmwe wa arĩa maka draft bill yo tureta industrial bill nigetha mbeca cioneke from the national government cidivovwo cithie through counties nigetha tuhote gwaka iganda thĩinĩ wa matũra maitũ tondũ akwa kũrĩ kũndũ kũbatarĩte iganda nĩ Kinangop na Nyandarua at large so niĩ ndĩreneana biũ nigetha ndungatĩre andũ aitũ metĩkĩre mĩaka ĩno ĩtano mone Kinangop na Nyandarua ĩgĩtuĩka transformed na ndiramũcokeria ngatho mũno nĩguo support hĩndĩ ya nomination na nĩ njũĩ mweri 8 mweri wa 8 no makangindĩra tondũ nĩ monete kĩoneki kĩrĩa twĩna kĩo thĩinĩ wa Jubilee na Ngai amũrathime na tũnyitĩre president na timu ya Jubilee especially so mĩeke ĩtatũ ya bunge ina bata mũno mĩeke ĩtatũ ya bunge ya Senate bunge ya National Assembly na gĩtĩ kĩa women rep tondũ no kĩa mũbunge. Thank you very much. Faith Gitau. Na niĩ ta maitũ wa county ngwenda kũhe andũ a Nyandarua mwĩhoko ciana citũ itirarĩ na mwĩhoko atumia athuri na maũndũ maitũ mothe ndĩmahe mwĩhoko atĩ nĩ tũkũgĩa na Nyandarua njerũ na niĩ ndĩ mami wao nĩ ngũmarora na njĩra ya waragania akorwo nĩ Ndaragwa akorwo nĩ Njororoko Kalau Kipipiri na Kinangop nĩ ngwaragania na ingĩhoya
tugie na urumwe ucio haro ingikorwo ni cionekete mumenye ati andu a Nyandarua mutikona haro ringi mai ni tukurehe tunyitanire na atongoria ni tukurehe thitima barabara ni igukorwo cie njega anake itu ni mekuona mawira na maundu maitu mothe ma Nyandarua ni mekwagirira na njoe mweke uyu njokerie andu a Nyandarua ngatho na ndimwire biu ni ndimwendete ni tondu mathina-ini maria mothe turagerire ona twahituka kigeranio na tugatwarwo kuria twatwarirwo ni murarugamire nanie na murahoera piu na ndamuhoya o mweri 8 o uria mwekire mukangindira na kuraja nyingi ngatho cia mwanya muno mwecimu akimemia tukirikia nawe magavana matirahutikaga ni uri hutikaga ukiringithania kwanja kimemia ana korona uge munene hihi koguo mundu no akione agikorwo ari agina maumite kundu na kundu kunini kimemia ni ari hutikaga no nginya hutike na no nginya hutanio na ni negetha tu ungihutia wananchi na makuhutia ni mukumenyana na mumenye mahitaji mao niki ndijabagio ati ndigeithanagia ungimera aria mekwenda kuhagwo mukende magi netikendia na uru na mbemwe kunyite county itu kunyitithania korwo kindu kimwe kiu ni kindu kibata muno bara cia Nyandarua ni guthira na irato ina mahoya manene muno twina mutumia wa Mheshimiwa Ruto na turahoya muthenya mugima Nyandarua ri mahoya-ini ndetikia kwina mwanzo mpya guroka thini wa county tongoretio ni wega wa Ngai witu ni Kristo witu koguo ni acu andu a Nyandarua ni gukorwo kwina Nyandarua njeru itigirite Ngai na kwira gukurathimo ni bũrũri uria witigirite Ngai koguo county itu ni ndathime kuna mbaigire encourage ciana citu citike guthoma ciana citu itigatuike discouraged ati turutie mawira tuthondeka mawira university ne turaka colleges polytechnics mathome ni ngumethera opportunities na mawira maria tunatongoria maria mekomena mo namba 3 orwa guthondeka matauni maitu county utagiuka town ino no ditire kani karau kani jabini kani engineer town citu ciothe ciana uthondeka sewage system njega gwikira ramit matauni maitu uthondeka ona andu manjie gwaka nyumba nene ku negetha ona andu metikire guka gwikara ku university cioka ma professor mona gwikara mundu macio no nyende kwaria oro wamo ya mwisho tia mwisho no kindu kigira kuweta ni twicirwo na ithio tagi kuyu tawde governor moyo kuyu na gikwira mego kuma governor ithio no ithio tari economic block tagi kuyu twaje gwiciria oro kurwira ruriri rwitu rutikana thire wali oro akunyithania county yes tunyitana ithuo the taru Nyeri Kiambu Murang'a Kirinyaga Meru ona Laikipia na tunyitane tuthondeke block ya economics tondu mbeca iria twina cio governor gruta billion kuti factory utagiaka thiini wa matua maicio no nyende point hiyo nako maybe ndio karengi tumiarie niguo gutikae kugia na nitire mahinda mangi na thina ngerekiriria encourage andu itu ndimere moime makoimira maikie kura kuri president witu maikiria president witu kura ona magitoyaga kura ithui no mambiririe na president witu mamwe kura akure president wa bũrũri gatho cia mwanya ni undu wa mahinda manyu na gwitikira guka na mwiroreri wa Kameme TV hau niho tugukorwo tugitirihira Momburo 2017 muthenya wa umuthi tukumurikaga county ya Nyandarua kuria tuma na atongoria tuma na Francis Kimemia uria rahuranira giturwa kia governor county-ini ya Nyandarua na tigitwa kia makia Jubilee twima na Faith Gitau arahuranira giturwa kia murugamiro wa atumia undu umwe na kwenya thukura arahuranira giturwa kia mubunge wa kuria mwena wa Kinangop na nio gituheaga kioneki kiao na we wagikorwo kinyita itemi gukimoria ciuria iria igikionania mwerekera wao magigituika atongoria hau niho tugutirihira muthenya wa umuthi ririkana kunyitanira na nie cie muthenya wa kana wa kiumia giki mahinda ona mathaa o tamaya ugakorwo ugitwamukira emwe kwemwe kuma county ya Nyeri nie njitagwo Njoroge wa Kimani ngakwendithiria utuku mwega Ngai atucemanie muthenya wa rucio.